Umuthi nĩ mũthenya witũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemanĩtie kaunti ciothe gũkũ Kĩrĩnyaga kaunti, kĩwanja-inĩ gĩa Kĩanyaga, amu nĩ mũthenya tũkwamũraga ahunjia 85. Ũcio ti ũndũ mũnini bũrũri-inĩ, o rĩrĩa tũĩ nĩ tũnyariragwo nĩ ndũrĩka ithatũ kana igĩrĩ, andũ erĩ tu magakorwo mena ũtũrĩka kana mena ũndũ mũru, magaterrorize bũrũri witũ wothe, hihi ona mũndũ ũmwe. Lakini bũrũri kũgĩa ahunjia makũhoera thayũ, mekũhoera president, mekũhoera mũthamaki, mekũhoera ona mathukuru, mekũhoera institution ciothe, ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũno mũno, na nĩ tũracokia ngatho. Ĩno tũrauga nĩ achievement not to the church but to the entire nation. Bũrũri-inĩ wothe nĩ wa achieve, tondũ ahunjia 85 is no joke. Ta ici iria tũngĩgĩa terrorists 85, kũngĩhana atĩa? Ũguo nĩkĩo ndĩrauga twĩna kĩhoto gĩa kuga nĩ thank you, na no tũgũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ mahinda ta maya gũgĩaga na ituĩka kana gũtuĩkĩrwo na imakania. Ona rĩu kwĩna mũrimũ wa COVID, maũndũ macio mothe tutaendelea kuomba, tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Bata mũnene mũno wa kanitha nĩ ũcio, rĩrĩa tũraiga bũrũri witũ mahoya-inĩ, tondũ nĩ watho wa Ngai tũhoyage na tũkahoera athamaki na tũkahoera bũrũri. Nĩ thengiũ, tondũ ũguo nĩ kuonekete ũmũthĩ mahoya-inĩ maya nĩ tũraririkana bũrũri witũ wĩ mwaka-inĩ wa ithurano, rĩrĩa tũĩ caitani nĩ oyaga kamweke kega mũno ga kũnyarira na kwananga ona hasa mbeũ njĩthĩ, Andũ angĩ makahũthĩka ũru mũno, na thutha-inĩ wa ithurano magacoka kwĩrira. Ũguo kũroga gũtuĩka ũguo this year. 2014 matikoretwo makĩheo marũa, no mwĩto wa Kristo Jesu ndũrĩ warũgama, na nĩ tũkũria thirikari ĩikare yũĩ gwĩtĩkĩra ikundi icio icemanĩtie nĩ ũndũ wa gũthathaiya Ngai, nĩ ũndũ wa kũmwĩta, na nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ a Ngai makorwo mena ũrũmwe. Hatirĩ bata marigĩrĩrie kũ license ikundi iria ciĩna wĩtĩkio wa Kristo Jesu ciandĩkithio ta irĩ nyamũre na tiũĩkaine, nĩ ũndũ ikundi icio nĩcio irutaga wĩra wa gũtiga bũrũri wĩna thayũ, bũrũri wĩna ũrũmwe na bũrũri wĩna muoroto. Kwoguo nĩ kũrĩa ndĩroria arĩa mahetwo mamuraka nĩ igongona cia Jesu, tondũ nĩo mahoyagĩra bũrũri, gũkagĩa na thamaki, gũkagĩa na ndungata mwanya mwanya, kinya ma MPs maikare moĩ ikundi icio nĩ kĩgongona kĩa Mwathani makoragwo marũgamĩte. Kwoguo na mena ũhoti wa gwĩtĩkĩra kwandĩkithia ikundi iria ciĩna wĩtĩkio mũrũmu, na nĩgetha mathiĩ na mbere kũhunjia.